Reure. Dustbin. Yes. You see, mundu akanyairo vile. Rugogo muno ukoro kiara. Rugogo ni ato onini na wakwari. Dikore te musiwina dustbin rugogo. Ate dustbin. Yes. You see one until the other day, everything was almost organic. Yes. And ita watilisia usoka ufudhira terini. Kedo ya decompose. Yes. Gotiale ido cia gote. Taru okay dio ire uwe. No kwe dio ngegire kambuni yako ya takataka gecagi-ini ongiehoteire. We no kiari. Mokia twaranite au. Hapa kwa hapa. Oeu. Takataka ciake. You see? Rugogo kiruta mathigo ma waru. Marigo. Icio ni irio cio hiu. Yes. Everything is reusable. Yes. And it's still the case largely. Nike kwe wario wa gucina ke. Gucina. Gucina takataka. Na musiri adakio iko. Kunera andu. Nimekuja kukustaki kwa open burning. Aitwa Jovro Musina ni heririo hau. Ni heririo ni onekire ni aracaina muno. Yes. Okira gafana. Ogisa ini okira munene who are you? Le mundu kanyairo vire. Ni okinya handu kagia kindu dispose. Reu ni hakinya handu gatengera ka mukunji. Ukagura ka dustbin. Tondu kuna kundu ndugikiumara hau jogacina. Ugacina takataka. Na ndukie na mugomo raikiria ki. Mathitho ma waru. We na mugomo ati wa miji. Ugaikeria mahuti mau. Na muno ladies ni omajagia na ka dustbin kehoka nini agoikia tuidoro oguo basa rastanagia muci ukura irovire ona we kugia takataka is not in order. Ungekia accumulate takataka atia we wiki nyumba, especially if you are a man and you are a man and a bachelor. Ona ndofatie broti gukiriho takataka ndofatie kuriha. Ofatie ugacuirira aria marihite takataka ciaku nini ugaikia hari ciao. Takataka yaku ni iratathi ya ciipo na makorogoca. Muthiete muno bagiti ya iria. Yes. Na basa ati arugi cai, especially basa no coka riu yekeiga. Remuro yagia na ka basket kau. Gaka mukunji. Akona marima. Mena. Yes. Warehero maratathi ni andu atakatakari. Ni ukinya handu ukona riu ni ndirihagira 250 icio ciake cia takataka. Na ni uigua very kingly. Muthenya uria wa mbere uma wira wahingura murango gakora ni uguithirio ki gathiiro irikagirio murango-ini. Yes. Ukari kora thiini ukauga ugao. Oh thanks be God niko na takataka ya kutupa. Niko ya takataka ni kuga it's a statement of opulence. If you have waste then you probably bought something. Yes. Ikara oguo broti hokona kuna ma Friday tumini metikataka maigi wetu aku twaku tonyitete twaku ni gudi twaku ni gudi mama meikona sarusha hapo kwa hizo zako na usisoe ulipaga takataka sasa wewe ni msichana mkumbwa uthia oguo ameja kwa takataka cio yago Thursday na ndio andu amwe atakataka na ori ni meka amuru lifestyle audit kuringana takataka irio rate actually ona ugenda guthuthurio ri. Yes. No magerere njire yo wega biu ni mawa makauga takataka za kwa Stacy akanika makamewekwa unaona hiyo bag ni wapi? Unaona hizi ni maboksi za pizza. Box za pizza nani? Ni kumaanisha kila siku pizza. Kakona mubaba. Hii ni box ya?
Ni box ya nini? Ya Podza Beats by Dr. Dre. Wala hiyo kameme inalipa watu. Hiyo kameme walai inawalipa. Tupa box ya Samsung OLED TV. Udema mekafunga walai. Noma yako mwana wa beozi ya mara ya geli. Mwa is struggling. Because the more they see organic stuff, the more they know you are on a budget. We economy class. Yes. Mako nawe mathigo ni magwa cia mutherukio. Nduma. Na kwaje mwana mathigo makiria makoro maingi ma meru. Makamenya ndwa fruits cia goro. Makaya we have fruits. Ondo rakinya ha salad. We itunda-ini. No, ni mamenyaga. Ni makinya andu makuwa uyu vya naenda tasioni akikaa huku sasa. Hizo ni container za ice cream. Unajua watu wasitupagi wanaweka chumvi. Na sukari. Kanyamukaraga guthambia indo. Yes. Zilma container za weta testi kwa mugura ice cream. Mwana mudhoni. Cold Stone. Cold Stone. Dem kamekafunga. Yes. Ndagikara guku sana. Ndu cio takataka makamenya ni watonga piyo. Riria makora. Hari takataka iria maroya hena kamwithikiri gathuku. Akauga Buda. Give up. Give up. Wo mahau. Ni ora ni dustbin. No gurathi abateire ki. Ki maisha. Na ungenda kumenya thavari urio bado. Na no wega kumenya thavari no irathi na mbere one step at a time. Ai komu ikana na dustbin nyumba. Sie ko lutoi karana nje. Ukiajia maisha. Ndo ona tikwenda kumeiga nyumba. Ndo kiameigire njerare. Neke. Oiyo. Oiyo takataka na dust. Yes. Na dustbin yo nyende. Acha wangaura na girio takataka. Dustbin yega fire. Leo aruta karatathi wakaiga nja dustbin ukarana okay ugacokia na theini. Yes. Oe kaugo kinya riu kugia a proper waste disposal system. Yes. Kwa jatiri wena gito gitiramu wekire kiro takataka ikaihura ri. Of course that is again a factor of what family you get and the amount of waste. Yes. Kuihuria kiu ri riu nduturari horo wa family na ne family we nyandanduku. Yes. Ona ni mamenyaga ona ngari atakataka ngimethikĩria rori to ndiko njalo pecio theri he andu ona ni ari amuri ukamenya kuu kwi murigo kuu ni kuri yago Takwe andu ona maikio rimwe hua mathiete ukamenya kuu mahatire mabariti no kaino mwega mundu ajagio na kau kanini ugoka abatite nigetha riu ucoke ukinya gikiro gia kugia waste nyingi ri ugura riu karia gakuranga yes kanyanga na kanyange na jifunga hu athiko ni kwagia tu imbo tu ingi muno ukaranga maita mana system we kaumana rusha kwa dustbin ni ukena mno wenda kau gakuranga andu arugo mokize kana gako enda rusha kwa dustbin baba kanyaga hivi anayathida hivi ona mundu wena takataka acokegeria ngai gatho. Yes, wena gia gute tondu ngia takataka hatari haria cirarutirwo hari kindu kirabataranio cirathathaurwo ngano na ki na thawani. Yes. Tondu kina makoro ri ndu kireire irio wena micaku ri ndu githandurire. Yes. Aguo warona dustbin yaku cokageria ngai gatho ukamenya wa ni mimi Stacy nimetupa box ya pizza ina hata siweki kama souvenir juu nitajua nitanunua ingine.
Ni God. Maandiko maturikania in all things give thanks. Wala dustbin yangu uko na hizo ni packet 3 za maziwa. Nimetupa hapo. Yes. Wakiwaga yaroga. Wakawaga yani agereire ati niwe wataka kuna container ka guru band. Na matathi mame hot. Na cookies. Na mikefe ya yogurt. Yes. Na warora. Nginya dustbin yaku. Ina empty ithatu cia misiga. Andu atakataka mamanya nginya arefia bro. No makwire na no makwire nginya mundu ne wa cia muhuyu. Yes. Kana ne icinge cia mwaki. One. Animeana athiri. Usirusha juzo takataka nitaje zimejaa machupa za KC. Nimeweza kwa chupa ya. Hizo peana kupeana. Sirusha zivunjikie huko. Atakuguraria mundu. Tondu yako iko ciurite chupa ya mizinga. Ya kure. Tonuthure. Ana in spirit. Kwanza wakinya kuhea watu atathi twire twa black. Wewe umekafunga walai. Twiri. Yes. Wewe na Jiji mmejuana. Mko fine, thank you. Yes. Ndio. Ine. Reure. Chesoni re. Te Chesoni. Etagwo Alex Murithi. No ndo mwana Chesoni. Tondu ni ugaga ni mwaine na muthuri etagwo Zakia Chesoni. Wari ngumo hindi ya matuko ma kanu. Yes. Ni ndo mwana Chesoni. Yes. Ni thuri we na ciana ngima. Ya kuria thirikwa. Thirikwa ya kangema. Yes. Ya kuria goitu rugongo. No ni makoto magitana wetana ki merura wena muka iguru rigie gwikuo ngwataniro ya kiwendo na rendi oya gicagi kia mucunguca mirimo iri kuma thirikwa. Yes. Mutumia niegeretie muno gwetha kindu gitagwo beyond reasonable doubt proof. No ndire yagikatia. Ndire yakinyanira. Yes. I build a watertight case. Yes. No ni akinyanagirio ate kwenya kenyua mucunguca. Ikoragwo ndu nau. Tamurume. It's a very rural expression. Au wana dikinyete nyakenyua wega. Nikaregeire. Murathiete muno. Timothiu muno. No akire na withi gukira mutumia we wa mburi. Muiru uyu to be. Yes. Riu ni makoto okwagia kaundu. Gokiraga gukaga kindu gitagwo watertight evidence. Yes. Uhoro kamba ugakua. Ona gwikarwo thiri ni kuragio athiri nyina we ndururi undu uyu ni kuigwa wiguwa na mukiri kihiko-ini ni mwaka wa 37 ni magikarangite kungikinya riu miaka yothe no murarumirira nginyanirio ndi nduko undu ucio ti mwega we ni uri wa muona hine kwiro njiragwo na njeri matingihitia njeri ni amwe ni ikaria mucungu socio na ni mamwe muno na ndi mwe ndithie nginya kundu kuu tonjigua ni murutani wa secondary ndithie nginya kuria thomithagia njue ndenda kuona mwarimu munene ndimuhe uhoro ndimure cukuru waku ri na mucie wakwa ri ni ukunjia ni kii kia bata Niturarangana please ni ari mwaku o fundithia ki
Hadaf. Iyo andu rwakire murakaru. Ale ure. Kwira ngenda thindi yake. Ndiaga mutegi. Na cia muici ni 40 Ni 40. Ina gikuo kia no kia na kijameti yothe ne katia. Ina tendera. Moro weri. Wacha soni ri. Nyara kigorire motokaya. Oretu Axela. Yes. It's a very nice machine I am seeing around. And people are bragging about its features because it has lane assist, it has cruise control, it has a beautiful interior, comfort, stability, yes, what have you, and the power and the torque. Yes. The munu mekiura Axela ori. Yayo kia nayo. Musie. Eni. Kirali moni asiari. Yes. It is a good thing. Yes. Arakirehe Axela yake. Yes. Idheri. Eno ngijo ina rangi wa medhabibo. Ero yo ni wine red. Tiguocio riu. Tiguocio. Ndi akieni atakatingo ingo. Tahura rethi. Ketara keruruma. Ezi cia rumutha itianukaga. Toweci akwanirira ithuĩ. Irie tuwe nyamura gwiraria ta muruthi. Bae. Akira murwe mamehoera. Na magicokia ngatho ni undu wa kiheo kiu kia mutoka wa mbere mucio cio ri. Tondu Chesoni ni igutwara ngari. Ni kadere onake. Yes. Ona kuma kona Chesoni akoroho dereva. Wa munene riu ni monaga nau. Na nene. Akira murwe ni ukuhaga kai. Wanjira tiangia gucenjia. Eno ni automatic. Ni ukigandia mundu kuguru kumwe no rehe. Itina magaya wa George ni nderebaga. Ni nderebaga ya wa George. Na ni ukwane shaki iri akuwa mitu nayo. Ayo tishaki ni box. No icio ni cia muhiriga umwe. Were. No ile turakirara. Murora mani ndi na yenya. Gau mo mande roci ni yete wira. Ni sama. Ire ke nginya no koni mukungai. Yururuke. Ye yegonya bathire karuya. Yes. Na nyenderie thucito guaya. Ni wega. Honi ha. Pap. Good. Bas. Kameme ndi kararia. Ukwenda wikirwo kariko. Kira kayo ka muingi. Ikago kanyitagira 100.0. No 1.0. 1.0. Yes. Ni ndake igwo cio ngathuke. Twende sana. Gari atwarari. Kumukenia atia. No ara thino rokeire ri. Chesoni kena. Yes. Chesoni wetu rire. Yes. Euthia kiithagia rata. Ndekere ya murio. Ni kwamba tanginya hau eno ethe kidogo. Iti ya ukirania mutaro. Ni kunyitwo nda. Kana mani yoro. Ndio matha marathianga. Ngai no igwa heo kindu thai 11 hau. Ni cia kinya thinacara. Acokete. Ni cia kinya thaimwe. Acokete. Aigiriri. Muru arakiwe kende murire ki. Kai muthe athire ku. Kai ngari ikimuremire. Ni muhuri gathimu. Au rari. Tu daroya. Yakeria gatatu daroya. Au ketu muhumu. To muhumu ke. Iye fara. Ndakimenyerete ngari ino. Au rari ngiri ya kanari. Mutenja. Thimu irathi mutenja. Yes. Kai thimu ihorire. Ni gutira manyo wega ihinda riu. Riu muru arakiwa atiriri. Ndweru nyino nake ne mutumia Chesoni nake ne okimaka. Kai thogu akigeire ku. Ne farana mutoka mweru na nduma. We ni mutengeria wa Ngai na wa JC Theatre safari rari. Iyo ni tengeraga. No atie thire reke njike atiriri. Ngai yo ni tracking. Ina gari ina traka. Na traka ni gota kumeno na thimu haha. Menye Gimenya haria ri. Gimenya haria tugikianjiria. Batura kigari. Kuraihu muno. Tondu irajire haria mucungusha gutumia ate tacokera ringi Andrew ndaro atraka-ini ndirona ye mucungusha nyamu no ekwire please exactly ni mucungusha
no tugerie go zoom mafu-ini kanitha wa Catholic bauga nĩ hakuhĩ na kanitha nĩ Catholic no ti kanitha kuo kwene aca ti kanitha aigĩte ha mũico-inĩ hakuhĩ na rĩrĩ nyũmba ici nĩ rona nĩ mũciĩ wa kaigana nĩ wa kana tondũ ndeci ici nĩ mburoti iria njerũ cirakirwo kũrĩ kuo gũkomboraga arimũ Endo yake mwe ateke mukuru ni nanyita hau icio tigana nacio cio nĩ ciakwa na thoguo ngari ĩno gũthiĩ rathiĩ aco nĩ onekana rũgamĩte hau mathaa mana yakĩrugĩrwo gũkũ ũke mũhũni kũu rĩ gagĩthiĩ gũkĩmonia ũrĩa twatongire nĩkĩ mũkũrũ aca ihoro ũcio tũtingĩwaria nawe Weikara ũkĩroraga ũnjĩre gũikara hau mathaa maigana ndĩna bata mũno na kũmenya kana muoyo mũtheri Andrew aratuĩka suspicious aikara agĩethaga ithe athimũ koyo aramũria sĩ mũthee arĩ kĩkũrĩ nĩ njũkĩte umĩte nĩ njũkĩte kakwĩ na ũndũ mathe rũrĩa tũkwagire twĩkire ngari tũrakĩng'ie ndona wĩ mũcũngũ Sandera mũkũrũ ndaigua ningĩ ũhoro ũcio ũgwĩka atĩrĩrĩ rĩu hau nĩ wahĩtia kidogo mũriũ nĩkĩ mũriũ maũndũ mau ndũngĩamba kũmenya thaa ici ngari ĩno no ũmĩgĩre kĩano we ũke woe ngari niĩ nyambe njeterere thĩ ĩkĩ atĩa ĩhore eke no nduko ya kau gatatũ Andrew rĩu nĩ aracikaricire wega ndarĩkĩingĩrĩra ũhoro ũrĩkũ ndarĩkĩingĩrĩra ũhoro ũcio aramĩa I should have kept quiet ina Andrew arauga atĩ nĩ aikare kũu arĩ nĩ ahũrĩrwo nginya itoka kũu mĩgũnda ĩyo arĩ akangoroha haha kwĩragwo atĩrĩrĩ maũndũ mothe mekagĩrwo nduma-inĩ no makaumbũka ũtheri-inĩ parigicie nĩ atwara kũu kwa mwarimũ ndandia ithũngũ akangoroha haha niĩ na ndikũmũgera ngero no nĩ ekũmenya nĩ niĩ ũ nĩ ekũmenya niĩ ndarĩ mũgacikũ magathigĩria rĩthũ Sasa ndio ikara koria mũrũga maitũ nĩ kũhoreru kũu ndĩrona akĩamuma gũkũ matha we arauga atĩa matha nĩ ta mekĩmwe makohetie marĩa matha rĩ mekĩmwe au thenema-inĩ ĩno rĩ we nĩwe gĩtoi Chesoni mũcũngũ cia flowers rĩu nĩ anyitwo ĩtagwo kumbacũ yes rĩu ũhoro ũcio nĩ wekĩrĩrwo mũkonde nĩ ombanire kũna nomba na mwarimũ wa theko na tekinoronjĩ nĩ njega nĩyo yandeithia ndĩrakwĩra ndĩragucĩirio ũũ amacario ũũ ndĩrona nginya ngari harĩ eri na nĩ njũĩ tiga mũriũ arekũĩire ũndũ rĩ nĩ angĩanyonirie nginya video ũrĩa areka Soni nĩ araharĩrĩria delegation ya ũhoro ũcio ũrĩa ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo smooth landing
ndangireciretie undu toyo no uthie na mbere hapana erio ni agia maguru auga amakinyio kwe kiboko kiboko giake uroragio ngiona ngari ikone yaku ndugira kimutwarire Mombasa mwaithambe na macumbi kana kimutwara kuria wakiru barari Rwanda muthuri roba no gikura niki roba nagia na ngari cia ihĩcia Chesoni Januari ndina mwambia wega acha Chelsea Januari de mutwarite wega ona hani wena mundu mundu nderanyina mena ni mutheni ndiramenyaga atia ni ndiramenya atia ko asabe irahitirie muno ya mwicio na horia ona no ri kuba so nacio oragia githe mutoka thie tiwe wina guo urekira nyamu icio ciake muthe ngari njeru ndingithie tari turaka nyamu icio tinjaga mundu mendaini gite na kumenya uguo the kuri yari mundu me hafatie kwana thitima ora ukoria ri sokari ni makari mwa muthemba ucio ndikumenda ringi reure kemiki kemiki niwe remnants ya blacksmiths remnants de matigari yes niwe andu acio blacksmith rogoko ni guthia marathira riu andu aria mekothie ori yes ti aingi riu ti andu aingi mangi kama gutumire thufuria yes kwaje riu blacksmith wanyita thufuria akeheria bottom agatumira njeru na akwe warrant era gija warandi kindu waheagwo ni TNC terms and conditions okero thufuria yori nikanarugirwo ngima hurwo na muiko ndikamonda mondwo no ne kuruga cai yes andu acio batitwire ari ombakire okuwa tiganu no ti aige wira ucio ri is well on its way out leo kemikire is one of the few in his area eginya ikama ikama neri kuri undu wa Gen Z matingimenya ikama Stacy ndagire menya ni anvil ire ya kuhurahurira ki na ikamareko ri iritu yes ni ariyo riu he muthungu tuirio mwethete na ni amunyitire finally to ni enda gwika documentary ya enlightenment in Africa yes ali maenda guthondeka uria muthungu okire gukuria mbere na ni marafatara blacksmith yes kimiki akinyirwo ni uhoro ucio ri ara ma condition amera atiriri bakorwo gwe kundu tuguthakira na tiguku ri ona rio ni akumagara ni mukungua na arata kwa ana ona kena conditions ciake yes ahero ire turatikiria mundu ina mutumia yake eheria mutumia tutingiumagara ithuothe thengia wa njoi thito titiga muci atia uguo ona thuria tuguthi nao ri nao megutigaka ki mecie ni maraitwa mathairwo kundu gwetagwo Lamu yes Lamu kuo ni kurasa yes they flew in marathire na ndege kiuraga atari muthungu wena ngoja yes mara kinya kou arata kiga nona na maracagurio ni kihara murata we arauga andu aria makoto marugamite na kimiki ni aya naya yes aragicagura arata ana akumwa company yes maratoro mukawa witagwo Kizingo Ecology Kizingo yes wagweta ekori ni wambata Otira ithi tondu gukoma tuko munengiri 45 yeah they are about 40 to 60 depending on the suit ucio ni undu mwe ma kimiki maramba akorania na ratatiriri waigua kudadi atia kimiki mwiritu ndona na ena mauthi ma rugongo guku ndamwita kanduri anjira umaikuru kite muno ni 45
Ngai. Girisha pote vai. Kaguo muthenya turarara guku ni ndegwa. Nĩ mburu ngima. Katutangĩetherera na gũkũ nĩ njiguaga mũthuri wĩtagwo Simon rĩ nĩ warugongora gũtũ na nĩ arĩ warie tuge tũneo mbeca icio ĩ atũbange nĩ hanyuia athũngũ matiendaga mĩcene ĩyo. Athũngũ mĩbango yao tiyo itũ. Inyuĩ rĩ mwĩtĩtwo nĩ athũngũ gũkũ mwĩkĩre kĩmiki hinya. Inyuĩ kĩrĩa mũgwĩka mũkũhinga maitho mwĩrorere mũkĩinĩra mbia. Yes. Baikara beach na rũcio wĩra mũingĩ. Ena scene 10 cia gũshoot. O mũthenya scene ĩmwe. Yes. Maika makamera kĩmiki. Nĩ ũrĩkirie themena tũthiĩ mĩago. Nĩ ũratwenda themena-inĩ. Makwĩra atĩa ndaigua carry on. Ha. Rĩu megũkuonania kũ kĩmiki. Nĩ terebithi-inĩ cia kĩmabũrũri. Nĩ tũkũndambĩrwo mũkwa. Ndambing'i tũira we. No tũthondekerwo mũkwa. Ka tũgĩcinĩrwo thani. Raithuĩ tuonage. Macinĩrwo thani. DVD. Nĩ gũcina ona Stacy ndoĩ gũcina DVD. Ndoĩ? Atĩ nĩ kĩome? Wewe kulog into. Yes. Oĩ gũ send file. Yes. Na njũria atĩrĩrĩ kĩmiki. Hau ndaigua makiuga kati nĩkĩ ũrarenga. Aca nĩ rĩrĩ. Kaũndũ gaka nĩ manjĩrangĩte. Nĩ kuga rĩu tũcokere. Nĩkuo kati. Nĩ kuga rũgami. Rĩu tũtikĩĩ maũndũ ma themena. Weikarai na mũtige kwaria gũtirĩ andũ rwario rũingĩ. Wau ũrĩ ona guoku. Atĩrĩrĩ kĩmiki. Kawaha kuothĩrĩga. Nĩrenda ũhane tene. Tena makeup artist. Nĩrenda ũhane Kĩmathi. Kana Kũng'ũ Karũmba. Gĩgĩta makeup thĩrĩga nĩkĩ. Nĩ ũratũrĩhĩria mau agĩkorwo nĩ mũthũngũ ũrakwaka thĩrĩga ũcio. Nĩ tũrĩ atha andũ aya. Nĩ twamatha na macoke makũrĩhe. Ndio. Ndamũria kana nĩ aiguaga Gĩkũyũ. Inyuĩ mũkũnyua mĩnathi yanyu hau mũkirĩte. Ona tũkwamba kũnyua nyamũ tũrareheirwo nĩ mũthũngũ ũcio wa Materu. Wamwĩta ũ? We director. Na nĩ mũraria mũno nĩ mũkũinũka. Aca mũthuri ndũkarakare. We thondeka kĩbindi. Makenie biũ. Na tondũ ira no kũgũthagũtha no mũthĩ no guo rĩ. Na ũtarĩ ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩguo ndĩreteirwo. Moya maita ngiri makũgũthagũtha magacagũra rĩrĩa ndagũtha wega. Matinda kũra mubici. Magĩburera. Nĩ megũthiĩ boat ride. Wega biũ. Marauga ikama. Rĩa Kĩmiki nĩrĩa tũrehete kũndũ kũrĩkũ? Nĩrĩa tũrehe Lamu. Mũndũ ũyũ thuburia iria ciothe anathondeka. Na mabuba anathinga. Nĩ ararĩhwo. Gũtirĩ ihinda mũndũ atarĩhagwo kĩndũ na kĩngĩ. Arĩ we mũkũrũ. Atĩ nĩ ithuĩ aya. Yes. Maya ti maĩ ma mũkũngai. Baikara makĩana taroria thũngũ. Taroria nyakerũ. Onao mĩrĩ nĩ makĩnyihia mĩrĩ. Matigũthiĩ na rũhuho. No ndiroria atĩrĩrĩ. Nĩ mũkĩũĩ Kĩmiki. Kĩmiki gĩthũngũ kĩu gĩothe no araigua. Nau. Ndona maramwarĩria na ciĩko. Onawe ũkĩigua bata nĩ tũraiguo wega. Rĩu twĩ 45 ya kaigana. Nĩndĩ twĩ thikũ ya kana. Ngai.
Bae Kimiki moral support. Athondeke documentary. Yes. Nayo yari condition yake ya guthie Lamu. Yes. Bae anareke tuone uguo. Urata ni kindu kia goro. Kimiki anaugire kabange thene maini. Ngai. No tutikage. Riu uguo twakuona gataro kau niko gakua pass konda kama. Atokire wa goro. Aikara uguo ore tuanio yake gwatiri. Nuona hale iria rĩire. O kuria maireria. Kau ni Shumari. Ndokuhĩrĩirie Shumari. Yes. Na matigũtukona. Nĩigua afu mandao. Na kuokondo kau. Afu mando. Na mwena ũrĩa ũngĩ harĩa biũ ũngĩthiĩ biũ rĩ. Okele Kisimayo. We Kisimayo theine. Fuluriu kile muarie. They're having the time of their blast. Kama enjoy Lamu. Na magoyo giacati iko icore to menathi. Na manyatha. Matige keigwa gucoka rugongo naru. Mena kiatha yake kirai na rigiji. Aya. Kindu tutarena nä thimå nyingä cia kuma na rũgongo. Tutikwenda ipana. Mundu wagio wĩ mbũni-inĩ na wagio wĩ raha. Kenya nchi tunayoipenda. Alikuja ndo matiaragĩrĩria uzalendo muno. Uzalendo ruke tuge guo nĩ ũthia okunderete. Yes. Nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. Tondũ mũndũ aragĩrĩria ũhoro wa uzalendo muno rĩ. Nĩ Martha Karũa. Ndio mekũrũgama na Raila kauga Raila ni mtu ambaye ako na haja na nchi hii na Raila ni mzalendo. Raila ni mzalendo, ni mtu ako na utu. So it is good to be patriotic. Ando bururi oneguo waitu. Na Kamaro ni augire ati ekuria hii Kenya ngiedio mbeca cigana. Yes. And the journalist you were telling me about ni aratuaga kidogo. Akuria Ivory Coast. Yes. Mwandiki wa mohoro wa kuria Ivory Coast. Yes. Aretwo Mamadou Gaye. Akuma kuria Ivory Coast. Yes. He kaundu araugire na a Kenya aria metagwo netizens. Ti akenu ni ararake. Yes. Tondu araugire ndu ni twagikite bidding the three East African countries. Yes. Kenya, Uganda, Tanzania. Tuka bid joint ri ku host AFCON. Yes. Riu arauga kuringana na we no akiro mundu mumagara nguri. Arauga mabũrũri maya ma Kenya, Uganda na Tanzania tukombainĩtwo ri. Yes. Tiga cities ri. Waumaja akuria gwitagwo cities ri. Kuu kungi ni ithaka. We have no infrastructure. Riu arauga AFCON yetikira ku host East Africa ri. Ni gukorwo iguithĩtie ikiro muno. Kwa migunda ni ya Kamburo. Riu ndakeneti ya Kenya nenda-inĩ. Ni atutigithi. Na meini. Kenyans are not amused by that statement. We cannot be amused. Tondu riri arenda twiki atia kuu kwena ithaka. Arauga tũtinginyanĩire ikĩro cia kũhost AFCON. Nĩ tũgũcukithia ikĩro cia AFCON nĩ tũngĩhost. Tondũ tiga city twakĩte. Gũkũ ũngĩ twarekereirie ithaka. Ona Ivory Coast kai takire mbere ningĩ ũguo. He's Ivorian, isn't he? He's not a very Nĩ ũrĩa wanjĩra Museveni araugire. Museveni araugire atĩ kũringithania Kenya na Uganda nĩ bũrũri ũrĩkũ wĩ mbere rĩ. Nĩtakũrĩa nĩ kamunguna karĩkũ karaihu. Tũhumba tũrorania nĩ kagumba karĩkũ karaihu gũkĩra karĩa kangĩ. Should I argue which dwarf is taller? Kenya nĩ tũrarakaga andũ. Tũmararakaga tondũ rĩrĩ othe matũraga wĩra wa kuo tũtimakĩrĩte. Na arĩa ũngĩ mũ Nigeria blogger compare Nigeria na gũkũ na nĩ aheaga gũkũ max mũno. Ũrĩkũ ũcio?
diari kale twale yake no ni compare the tallest building in Kenya na Nigeria we direkete ya mugithi wa Nigeria na SGR I think no wetagwo ni Ijoma or something. I think that one yes leo goko ri we haswa araringithania leo Kenya naku akiringithania leo Kenya na kuria kwa West Africa ri Morocco naku na Morocco mabũrũri macio ri ni arauga kundu guku twĩ thutha mũru ni tubatie kwamba kwarahuka tungikaheo privilege ya ku host AFCON ni marehe auma Nairobi arakinyire ku ndaugite ni kuna kwacerete na arathire mwena ũrĩkũ no arauga mabũrũri maingĩ ma Afrika ni atuĩkanĩtie so arario horo we oneire na maitho ti wa kwĩrwo aragera baraka na igũrũ hau nĩho ataratheria tondu angirathie ile ya kamaki ciuguo one gutire ithaka rĩu ona stadium citũ iria tũreta stadium rĩ we othe athea twina kĩero kiretwo Talanta no ti kĩrĩku kĩu na nĩkĩo tũgwĩta Raila kĩu ti kĩrĩku stadium wetu tũtirĩ nyingĩ tondu ta rĩu Kenya rĩ iharo iria cingĩrwo no cithakĩrwo AFCON rĩ nĩ Kasarani na Nyayo na Kirigiti nĩ kĩrĩ kĩanjia gũtũmĩka kweri ndigwĩciria nĩ kĩrĩ gĩa commission Kirigiti ĩtwo atĩa gũkũ kũrarĩma Western Bukungu Bukungu AFCON that is very local ihũra ũcio nĩ wariĩ oiga ihũra nĩ 3-0 kĩu nĩ kĩaya kĩnene ona tũkĩragwo anga maũndũ mamwe gakaba rĩngĩ tũkire kidogo hena kaũma no nĩ tũrararakwo ũmwe rĩmwe nĩ ũrarakaga ona furaha ndakwĩra nja wa Nairobi rĩ gũtirĩ stadium ũngiuga atĩ ingĩhosti game ya kĩmataifa akadaraki ona gĩtao matenjwa ĩyo nĩ mĩgũnda auga stadium nĩ kũndũ gũtarĩithagĩrio ng'ombe rũrĩ ng'ũ ndĩrĩ yarĩka ĩyo tũraga yakagwo ndĩenda nĩ Kĩmathi kĩu nĩ kĩwanja ithuĩ mangĩgĩthakĩra kũrĩ bata tiga rĩu wauga City Stadium aca ĩyo na kwĩheana atĩ rĩu ona tiga gũthakĩra ona gwĩkĩra mazoezi no nĩ atĩrĩrĩ ithe hosting ĩyo ndĩheagwo mbeca nĩ metagwo CAF cia gwaka iwanja tũgĩaka na ihinda rĩigana atĩa tondũ na Qatar rĩ ĩrĩa mahostete was it the World Cup World Cup he iwanja makire na igĩkũnjwo kwarĩka they are that rich you should also remember our capacity tũraria ũhoro wa Africans koguo kĩndũ twĩnakĩo nĩ wariĩ ti itherũ ci serious rĩrĩ nĩkĩo na tũtangĩhota kũbindi tũrĩ oika nĩwona tũgombanĩirie ũhoro ũcio na bado tũratuĩka tũngĩthiĩ tũrĩ oika rĩ okwethaka ũciumia ithatũ no ithakirwo mĩeri ĩtatũ nĩwona twamba kũndiru na Kenya na nĩ twaga very much options angĩkorwo mũbira ũrĩa ũrarĩ gũkũ ũretagwo atĩa ũrĩkũ ũyũ nĩ CHAN tũraingagĩrwo bara tũkarara bara Africa Cup to tũkĩirwo ribu ya mweri na tuirwo tũthame piũ tuonwo maragwa mũndũ wa mũico arũgamire gwa Kairũ mũbira ũcio ona nĩ ma mũndũ ndarahĩti ũma rĩmwe nĩ ũrarakaga mũndũ ũyũ rĩ ahana rĩrĩ etagwo Brogo ũrĩa augaga reke twĩrane ma Stacy ũrĩkũ Saka Brogo auga atĩrĩ etagwo Saku ũyũ ahana Saku aretwo Mama Dunga ũcio rĩu nĩwe Saku tondũ rĩrĩ nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kũrĩa Ivory Coast angĩkorwo CHAN nĩ ndaririkana CHAN rĩu ndaigua gwakana CHAN nĩ ratũma tũhingĩrwo Thika Road nĩ ũndũ wa Kasarani AFCON tũkĩigua nginya Buroti tũtigaikare fast floor twambate igũrũ rĩu arauga hatujafika kiwango. Yeah, he is probably right. He makes a point. He might not be right, but he makes a point.
politically is not very popular. It can't be. No realistically. Aikoithwe ndio twembere ya Uganda na Tanzania ri. Tuona option cigana nĩ iwanja ithatu. Ni ithatu iria tuona Kasarani, Nyayo Stadium, Kirigiti na Talanta. Na ndirona ta gũkorwo ĩndĩku. Ako ni again after 3 years of having it's supposed to come in how long? After how long I've gone Stacy? The last one ni ya Morocco. Ona nĩ tukiasimu nĩ gakorwo ĩndĩku. Let's assume nĩ gakorwo ĩrĩkĩte Talanta. Kira kira dola tigeta gwatia. Nĩ 64. Ona Kinoru. Well, Kinoru mithako ya kĩbũrũri yes. No ya kĩmabũrũri. So on the facilitation. Yes. Yeah, the tunnels key, the lounges, the what have you. Tondu umenya to iwanja maroraga ni maroraga iwanja and the supporting facilities. Yes. Magithi guthakira guku ri athaki mangiikara ku. And the accessibility. Yes, mangikagira mazoezi ku. The infrastructure. Hero stadium. Ni cia ikanyitithanio. Go to the lounge. Go to the Wapedulu. Aya. Mundu ucio no na ndorite muno. He makes a point. Ona tukirakaraga. Tutikinyirie mai mugongo. But it's a work in progress. Kuri kana mugathe ka campaign mena kajomu ni maugite stadium sifati ukwa cigana so far riu mena ni iria cigana ni ciara 60k kana ni 40 ciara cigana ciara we mirongo iria tutari twakinyaniria nginyagia riu tungiciaka ri no tuihuria na turioika ona mo tutware mwe masaku na Masai Mara mathaka makiona ngati na njogu tukiria rake nenda-inĩ no riu. But you know the very first concern is nigetha twambe twigere kabiru na tutanamba kurakara na kururia mata twambe twiyuria atiri turomba ni rondu uyu ni it's the first admission. Ni uri ukora wewe na igongora no nduri na warie ikinya rimwe ria he mari karangirio kwene iguo riguo tuhanda undu tungiumbanira ri tondu twathi mundu e wiki ni tukuremwo tunyitanire turi atatu ri. Yes please kamuingire iguo Kenya no ganda tweranire turabid na Uganda na Tanzania 3 countries. Yes, it's a joint bid for a continental tournament. Yes. The Cup not okay in Africa. But South Africa hosted the World Cup. The noisiest of all the World Cup. With the vuvuzelas. Never mind, it was one of the biggest clouds. Yes. Hiyo ni continent ya mabũrũri ma Africa. So ona tutingiamba kwaria riu maundu ma World Cup. No, I thought I commented. Welcome here to football here at Kasarani. The Morocco team is stuck in traffic at Italy. The Kenyan team, apparently, I understand they know how to Nyongoa. They came through Mwiki. So we are expecting the Morocco team anytime. We are not okay. Kuri uri atu ito thigikirigiro ni maundu mothe. Yes. Wina ni ati uhoro rauma na mundu wa kuraihu au niho turararakirwo no ndwe nake riu ni akirorete athuri mari yarona arauga we are a bush auga ugukia twina kio ri ng'undu ni land reserve sawa tu akitutusi sawa tu top shota siku zombo